Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo njiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai na akamenyerera na akandũria wega-inĩ wake. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV Murata wa Ngai na ndĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai na ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno, ti gĩthomo twĩna kĩo mũno, ti hinya twĩnaguo mũno, no Ngai witũ agatũiguĩrĩra tha agatwĩhokera ũtungata wa mahoya ma rũcinĩ. Na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno Ngai atũhete, Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arogwĩka maũndũ manene. Wĩ karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre hamwe, tũgĩe na mahoya hamwe, twaranĩrie hamwe, tũcire hamwe na nĩgetha tũranie hamwe na twĩranie atĩrĩrĩ, ũyũ mũtheru wa theru rĩ arenda tũgerere njĩra ĩrĩkũ? Ũyũ mũnene wa anene rĩ arenda tũikare atĩa na arenda twĩke atĩa? Ũyũ Ngai ũiguaga tha rĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũiguĩrĩre tha? Ũyũ Ngai ũtacenjagia na atagarũrũkaga rĩ ithuĩ tũragarũrũka nĩkĩ na tũracenjia nĩkĩ?
Ngai atuiguirire tha na Ngai atureithie na tutungate. Wi karibu sana ari othe mari thiini wa mabũrũri ma nanja, ona ari othe mari thiini wa bũrũri wa Kenya, ari othe mari mwena wa online, ari othe mari mwena wa Theophilus TV. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ amwendete na mũrathime. Ngai akũhe thayũ, Ngai akũhe gĩkeno, tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwagaga, tiga gũthangania, tiga gũthangania, no tige kwagaga, no tige kũrwo nĩ hinya. Mwathani arogocwo mũno. No tige riri kũgĩa na nganja, tondũ wagĩa na nganja ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ ũkũhobanĩrio nĩ Saitani. Tiga kũgĩa na nganja, tiga kũgĩa na njika kana njiriri. Wĩigue wĩ mũndũ mwamũre, wĩigue wĩ mũndũ mũtĩĩkanu ũthamaki-inĩ wa Ngai, wĩigue wĩ mũndũ ũrĩhingagia ũrĩa Ngai witũ arenda, kana wĩ mũndũ ũhingagia ũrĩa Ngai witũ arenda. Ndũgetĩkĩre gũtongorio nĩ andũ arĩa meĩkĩrĩire mũno ũthamaki-inĩ ũyũ. Ndũgetĩkĩre kuma thutha andũ arĩa meĩkĩrĩire mũno, ta anabii arĩa tũgũthoma ũhoro wao, tũigue ũrĩa meĩkĩrĩire na ti Ngai ũmahete wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũhoe na nĩndĩretĩkia Ngai nĩegwĩka maũndũ mega nĩgetha tũigue, tũmenye, tũtaũkwo, tũhote gũtwarana na Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rekei tũhoe. Nĩtwagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩtwakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Jesu we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, nĩndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki. Ndakũhoya ũhe ũũgĩ na ũhe ũmenyo na ũtaũku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe. Na tondũ nĩ ũhotanaga, hotanĩra meciria makwa ona ngoro yakwa, hotanĩra mwĩrĩ ũyũ Mwathani, ũyũ ũtekũgocithagia, ũyũ ũtagũkenagia. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, reke mwĩrĩ ũyũ ũgũkenagie, reke mwĩrĩ ũyũ ũgũtheragie. Ndahoya nĩ tondũ wa atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndahoya ũmatherie meciria mao. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmatherie ngoro ciao, mĩĩrĩ ĩno yao mĩtherie no mĩamũre. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndetĩkia wĩ Ngai, tũtigithũkanie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa twanoima thutha materekereire, arĩa twanoima thutha ũtamathurĩte kana ũkamatũma, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Maũndũ mothe twaneka matakũgocithagia, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa studio ĩno, ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamĩnengera na moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndĩmũtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia Saitani, ngamũtigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ngaria ũtugi waku igũrũ rĩake. Tũririkanĩre nginya rũciaro rwitũ, ririkanĩra athuri aya atumia ao, ririkanĩra atumia aya athuri ao, maririkanĩra ciana ciao. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ na wĩgocithie nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tũrĩ nao studio me moko-inĩ maku, arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ me moko-inĩ maku, maheo menyo, maheo taũku atĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, wĩgocithie nakĩo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, mahe gũgwĩtigĩra mũno, ono mahe gũkwenda mũno. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma rũciinĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ. He roho wa ũũgĩ, he roho wa ũmenyo, he roho wa ũtaũku, ngitĩra na ũndũĩrĩre mbara ciothe Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro,
umbure uira wa gaturume ngoro etegwitigira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nani rĩu humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 na Jeremia 23 rĩ he harĩa tũrakinyĩtie mũthenya wa ira, na nĩho ngwenda twambĩrĩrie kamũraini ka 19 nĩgetha ũnyite na nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ ndenda Ngai angĩtwĩtĩkĩria tũthome ibuku rĩrĩ, tondũ rĩna maũndũ me thĩinĩ mũno tũkũmenya na tũgũtaũkwo. Na nĩ ũrinjĩra atĩrĩrĩ, tondũ rĩu twĩ Jeremia 23 rĩ, nĩ atĩ ũnyitĩte ũhoro wa Jeremia, nĩ atĩ ũtaũkĩtwo ũhoro wa Jeremia, no ũhote kũrũgama mbere ya andũ erĩ ũmere tũthomete ibuku rĩa Jeremia 1, onakorwo nĩ tũthiaga tũgĩtithagia ndũbatiĩ kũriganĩrwo, tondũ na niĩ ndiriganagĩrwo. Ũmathomithie ũmere atĩrĩrĩ, Jeremia rĩ nĩwe mũnabii ũrĩa warĩtie ũhoro mũna, waigua ũhoro ũkĩheanwo handũ rĩ ũkaũringithania na ũrĩa Jeremia aũheanĩte, na ndũkanaigua ũgĩtigĩra. Andũ aingĩ nĩ metigagĩra mũno gũkuoti maandĩko gatagatĩ-inĩ ka rika rĩao, gatagatĩ-inĩ ka arata ao, gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩaga nao na makanyua nao. Ndũkanetigĩre kũmera maandĩko maroiga, ndũkanetigĩre kũmera maandĩko maroiga. Nĩ kwĩ hĩndĩ ndirikanaga na harĩ ona gathĩna kanini hakagĩa na ka accident kanini, na ndathiĩ borithi ndariganagĩrwo ndariganagĩrwo ndĩ borithi thiĩte kũrora mũrata ũcio witũ, ngĩra thigari maandĩko maroiga. Rĩu nĩguo moimanire nja makene ũyũ hareci waka kitu juu ni maandĩko maroiga, ũyũ nĩ maandĩko maroiga. Mwathani arogocwo. Na iyo kitu tondũ ĩ thĩinĩ waku, ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku, nĩ ũtuaga kiugo kĩa Ngai mũrata rũcinĩ na ranji na hwainĩ, nĩ ũheaga kiugo kĩa Ngai first priority, nĩ ũrekaga ũmenyo wongerereke thĩinĩ waku na njĩra ya kiugo kĩa Ngai. Ĩta njĩra atĩrĩrĩ, hau horo-inĩ ĩno waingĩra ta mũtugo nĩ tondũ ndĩ life na nĩ tondũ ndĩ kuo, kana waingĩra nĩ tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku. Waingĩra ta mũtugo nĩgetha tu ohote kũruta wĩra na ndũkamenye mathaa magĩthiĩ. Tatiga gũtua ũndũ ũyũ ũndũ wa kũ pass time, tatiga gũtua ũndũ ũyũ meciria-inĩ maku ũndũ wa gũtũma nyihia hwaĩ ĩthire, maũndũ ma gũtũma atĩ mathaa mathiange. Ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa me bata mũno nginya matu-inĩ kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmenyete na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgĩte na hinya naguo kuma rĩrĩa Theophilus yambĩrĩirie? Nĩ wĩtigĩraga rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka magego ma mĩrũthi, nĩ wĩtigĩraga rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ, nĩ wĩtigĩraga kwaria mũgambo wa Ngai ona rĩrĩa wĩ patĩ-inĩ. Nĩ ũĩ maruga mangĩ nĩ mũrĩtigana namo na ndanamwĩra ũguo, icera rĩngĩ nĩ ũrĩtigana narĩo tondũ rĩtiragũteithia. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ rũrĩmĩ rwaku rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ rwaragia mahinda maingĩ? Waragia ũhoro wa arũme nĩ atheru nĩ athaka, waragia ũhoro wa atumia nĩ atheru nĩ athaka, waragia ũhoro wa ũrĩa ũkũmbana ũrĩa ũkũmbwo, waragia ũhoro nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩ ngoro-inĩ yaku? Tarekei tũhingũre ngoro citũ, tũcinene moko-inĩ ma Ngai ũrĩa wĩ hinya, ciyũrĩrĩrio na kiugo kĩa Ngai, ciyũrĩrĩrio na ũtugi wa Ngai, ciyũrĩrĩrio na hinya wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno na mangĩ me thĩinĩ mũno, na maya gũkorwo matiragũteithia, maya gũkorwo ndũrĩ ho maũndũ-inĩ macio. Ũrona no maũndũ ma kawaida, ũrona no maũndũ ma mũtugo. Nĩ tũthomete maũndũ mateithĩtie andũ aingĩ arĩa marĩ a kĩroho, nawe ũtarĩ wa kĩroho ndũngĩkũrĩtie ũgatuĩka mũndũ wa kĩroho. Mwathani arogocwo. No nyende kũmenya wĩ level ĩrĩkũ rĩu, kana wĩ grade 1, kana wĩ secondary, kana wĩ university, kũringana na harĩa wambĩrĩirie. Ta njĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũu kwanyu wabici rĩ, andũ makũĩ atĩa? Makũĩ naci ũrĩa mũrumani na nĩguo ingĩraga woro tene-inĩ? Makũĩ mũruti wa wĩra ũrĩa mũrumani na oigaga nĩ mũhonoku?
utuagirwo cira atia. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Hau urutaga wira gatagati-ini ka andu acio urutaga wira nao ri magwitaga atia? Kana nĩ moigaga atiriri, hi ng'ania nĩ acenjirie, nĩ njĩtĩkagia ng'ania nĩ ahonokire tondũ nĩ acenjirie. Tũiyaga cukari nake, tũiyaga mabuku ma arwaru nake marĩa mareherwo ma gũthoma, tũiyaga macuka na beddings na maũndũ marĩa mangĩ nake, na ndaiyaga rĩu nĩ ahonokire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ maiyaga nginya na Reverend Rachel thibitarĩ kũhĩndĩrĩgĩte kũiywo kĩratũ kĩarĩ kĩa bata mũno. Nĩ kũrĩ andũ maiyaga nginya mindira cia andũ, nĩ kũrĩ andũ maiyaga nginya mbete cia andũ, nĩ kũrĩ andũ maiyaga nginya ĩtagwo atĩa, mĩgathĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ makũĩ atĩa? Andũ makũĩ atĩa? Acio makũrigicĩirie no ũrutĩrwo ũira nĩ andũ acio na moige na ti itherũ Wanjoya kuma honoka nĩ acenjirie, Florence kuma honoka nĩ acenjirie, Ndegwa Benedicta kuma honoka nĩ acenjirie, Rũgũrwan nĩ acenjirie, Nancy Wanjikũ nĩ acenjirie, na kuma Stanley Munyi honoka rĩ nĩ atigire icera rĩho akoragwo narĩo. Bwana asifiwe sana. Ona mũciĩ wake rĩ nĩ warũgamire, maũndũ make rĩ nĩ marũgamire, mbeca ciake nĩ cianyitire moko. Nĩ ũĩ ũrigicĩirio nĩ aira aingĩ matendete Jesu, na oho no ũrigicĩirio nĩ aira aingĩ mendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tarĩu rĩ ũriganĩtie nao gwaku kũrĩa ũikaraga, ũriganĩtie nao mũndũ wa itũũra rĩaku nũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We andũ makũĩ atĩa? We andũ magũtuagĩra cira atĩa? We andũ magũkuaga atĩa? Ngai arogũteithia no ũmenye atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 19 nĩgetha ũnyite harĩa tũrakinyĩte. Maandĩko maroiga atĩ, Bwana asifiwe sana, maroiga atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Hau nĩho tũratigĩrĩire, kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, na nĩ magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguo. Waganu rĩ, waganu nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Kĩguo nĩ kĩĩ? Ngoro ĩyo yaku rĩ nĩkĩ ĩkoragwo ĩtitikĩte? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ ngoro ciao igĩatũrwo rĩ ikoragwo ikuĩte waganu, itikoragwo ikuĩte ũhoro wa Ngai, ikoragwo ikuĩte mathugunda moru. Kĩhuhũkanio gĩoka rĩ nĩ ũgwĩtiria kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩgũka, tondũ Ngai ekũgitĩra ũthingu wake, Ngai ekũgitĩra ũtheru wake, Ngai ekũgitĩra kiugo gĩake. Githĩ mũini wa rwĩmbo ndateithirio nĩ Ngai akiuga kĩrĩa gĩkamũtongoria nĩ kĩrĩa igĩte ngoro, gĩetĩkĩrwo nĩ gĩgatũma agae muoyo, na kĩaregwo kĩhuhũkanio kĩmwerekerie kwa ngoma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20, tondũ tũigire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 21, ningĩ marakara ma Jehova matikahũahũa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka, mũmenye ũhoro ũcio mwega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Hau nĩho tũrakinyĩtie ariũ na arĩ a Ithe witũ. Matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩguo andũ magakuũka mamenye ũhoro ũrĩa mwega. Ta menyai we nĩwe ũrahingia kiugo gĩkĩ, na nĩguo wĩirire, na nĩguo wĩmenire, na nĩguo wĩnyararire, na nĩguo ũrũrire, ndũkindagĩria. Ĩnĩ nĩ kũrĩ andũ mateangaga ndagĩka 30 makĩũrũra thimũ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mateangaga ithaa rĩmwe makĩũrũra thimũ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga mathaa 12 o magĩthoga thimũ, magĩetha maũndũ ma kũmakenia. Ĩno nĩ ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ndaimono, nĩ ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũgũithia mĩciĩ, nĩ ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa gũũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Ĩno thimũ ĩno ĩkuĩte gĩkuũ na ĩgakuua muoyo.
tareke ndugatuike ngombo na Ngai undeithio na ndigatuike ngombo tondu no ndimithogaga tondu ni kuite maundu ma kunuha kiugo kia Ngai ni kuite maundu ma kunuha kirira kia Ngai. Mwathani arotuiguirira tha muno. Tunyitagwo atia mateka wira-ini wa Ngai, tunyitagwo atia na tukohwo na tukabrainwashwo kiugo-ini kia Ngai. Ni ndirenda tumenye na ni ndirenda tuigue. Mwathani arogocwo. Itanjira atiriri, mbeca ciaku wanaruta igongona itari atia na atia, indo ciaku wana ciihokera mundu mugo, indo ciaku wana ciihokera mundu utegutaukwo ati mundu uyu ti mundu wa Ngai. Ini ui ni ndirecirie uhoro wa munabii muthuri mukuru hindi Ngai aranjaririe na njira nditu muno urie gwika na indo cia andu aria aganu, na ekwambiriria na kigongona. Na undu ni undu muritaritu tondu andu aingi matiendaga kuigua na andu aingi matiendaga kumenya. Indo iria itunyanĩirwo kigongona-ini, indo iria itunyanĩirwo kanitha-ini ni igucokerera njiarwa cianyu ona aria matunyĩtwo na magakoma kaburi-ini, ni igucokerera moko manyu aria me muoyo na aria maraigua mugambo uyu. Ndi kuri na kwarĩrĩrio kunene mwarĩrĩirio nĩ igũrũ kiugo kia Joeli 2 kĩhinge. Mwathani arogocwo. Tutikuingira mitugo-ini ya unduire-ini, tuguikara kiugo-ini giki no ni gikuhinga ukionagĩra. Ngai arandeithagia nginya migunda ĩrĩa ũtunyĩtwo nĩ gũcoka moko-inĩ maku. Na rĩu nĩ rita rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ nĩ ngũrora ũhoro ũcio Ngai kũngonfamĩra ũndũ ũyũ atĩ andũ aya nĩ matunyĩtwo mũno, no nĩ ngũtigĩrĩra indo ciao nĩ ciacoka moko-inĩ nigetha metĩkie kigongona kĩrĩa me thĩinĩ wakĩo nĩ kĩa Ngai ũrĩkũ, to ti kigongona gĩa ũtunyani. Ari na rĩithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, noguo ona indo iria tunyĩirwo kigongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ igũcoka moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Kwĩ marakara wanarakara ũgaikara thikũ ya mbere na ya kerĩ wĩ mũrakaru nĩ tondũ wa indo ciaku kũhurunjũka. Tiga rekia. Ngai hamwe nawe. Ngai arĩ hamwe nawe. Na Ngai oiga nĩ Ngai. Nĩ ũkũrigwo ikuma nakũ, nĩ ũkũrigwo ikũgerera njĩra ĩrĩkũ, no ũyũ Ngai ndarĩanagĩra ng'oro. Bwana asifiwe sana. Ona ngiri urakimenya kambuni ĩrĩa wagũraga nyũmba nĩ yahingirwo, kambuni ĩrĩa wagũraga mĩgũnda nĩ yahingirwo, Ngai ũyũ egũkũrĩha atĩa kũgerera kũ? Nĩ kũrĩ andũ maranyaririkana matarakoma arĩa manatunyana mĩgũnda na matigũkoma na mekwambĩrĩria gũkua kara gaka ka mũira. Agĩkua ga gatatũ nĩ ekũmenya gũkũ guoko nĩkuo gwacainire ceki gũgĩtunya mũndũ ng'ania mbeca ciake, gũgĩtunya mũndũ ng'ania mũgũnda wake. Mekwendia indo ciao na iria marĩte makinywo nda nĩ mũraika wa Ngai macitahĩke. Bwana asifiwe sana. Na nĩho hakinyire mũrũ wa ithe witũ Samueli, ciugo njiguaga tha mũno ngĩcithoma, ciugo ciĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya, ona ngacenjia meciria, ona magatũma ngarũrũke ngoro atĩ ndarĩũka ndarĩ athiĩ kwa andũ aya Isiraeli na njĩra ya wara nigetha mahenia matunye ndegwa ciao, nigetha mahenia matunye mbũri ciao. Mũrĩ mwanya na kwanyu ngĩmũthugundĩra maũndũ ma wara nigetha ndĩmũtunye ndegwa cianyu, nigetha ndĩmũhenie ndĩmũtunye mĩraũ yanyu, nigetha ndĩmũhenie ndĩmũtunye mĩgũnda yanyu na ngano yanyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Arĩa manate ngano kĩgongona-inĩ nĩ gũcoka moko-inĩ maku. Arĩa manahurunjĩrwo hinya wao nĩ gũcoka moko-inĩ maku, tondũ nĩ Ngai ũroiga, ti niĩ, nĩ Ngai ũroiga. Kĩrĩa gĩaku kĩanora, kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga kana gĩgacenjia, nĩ gĩgũcoka moko-inĩ maku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
Bwana asifiwe sana. Ngai ekundeithagia uhoro wa mirimu iri iguka. Igiri ona researchers matiko korwo mahota kumihe maritwa. Matiko hota gukorwo mamehe maritwa. Na rekei ndimwire ari na rithe witu, Ngai anjariirie na waganu wa Teborum, nyumba ĩbangĩtwo wega mũno. Ngai akanjarĩria na waganu wa kitchen, Ngai akanjarĩria na waganu wa bedroom. Bwana asifiwe sana. Na ngatarĩrio kĩrĩa kĩrakarĩtie Ngai. Ngai anjarĩirie na waganu wa Teborum, Ngai akanjarĩria na nyumba ya kitchen, ĩyo nĩ ĩrĩrugagĩrwo irio, na Ngai akanjarĩria na waganu wa bedroom. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, we nĩ ũĩ waganu waku ũkinyĩte level ĩrĩkũ. We nĩ ũĩ waganu waku ũkwagĩire thoni nginya ha, na we wagĩire Ngai thoni nginya ha. We nĩwe ũĩ level-inĩ ĩrĩa ũrĩ ya waganu. We nĩwe ũĩ level-inĩ ĩrĩa ũrĩ ya mehia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maũndũ mamwe ma marĩa Ngai anathomithia na athomithagia makoragwo me mahũthũ mũno. Ona niĩ ngĩmona makoragwo me mahũthũ mũno. Ona ngoragwo ona niĩ ngĩnegena. Ta kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakomirwo nĩ Ngai ndĩ barabara ya Thika Road, akĩnjarĩria ũndũ na njĩra hũthũ mũno. Akĩnjĩra nĩ wona ng'ania, ng'ania ti niĩ ndĩmwĩtĩte. Nĩ wona ng'ania, nĩ niĩ ndĩmwĩtĩte, nĩ waganu ũramũkĩra atungatĩri. Ngĩreherwo nĩ wona ng'ania, ndoĩkaine ũthamaki-inĩ wakwa, no nĩ mwĩnyihia. Akĩthiĩra ikinya rĩu akinyĩte, ũndũ ũcio erirĩirie no ndĩmũgaĩre. Ngĩambĩrĩria, ai ng'ania rĩ, ng'ania no ngota mũĩ, wĩciragia nĩ mũndũ mwĩnake hau ngari-inĩ. Ng'ania no ngota mũĩ, nĩ ũrĩa ndĩmũĩ rĩ, mĩaka yake yothe nĩ mũtungatĩri. Ngĩrwo nĩ ũgũkira, ngũhe ũhoro. Ndĩmwahi no ngota ũĩ ng'ania we. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ari na rithe witũ. Ũcio ũroiga rĩ, ũcio ũroiga nĩwe wĩtĩte rĩ, atĩ nĩ mwĩteni tondũ ndiranyita, atirĩ wĩra, ndoĩkaine ta ng'ania. Nginya ndetirwo rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ gĩthire. Nĩ niĩ ndĩrakũhe ũhoro, nĩ niĩ Jehova Ngai. We waganu waku nĩ ũĩ wĩre bũrũrĩkũ. Nĩ andũ aigana, nĩ andũ aigana tũrĩ twakorwo na atumia makĩria ma ũmwe, erĩ, atatũ, ana, atano. Nĩ andũ aigana tũrĩ twakorwo na athuri ũmwe, erĩ, atatũ, ana, atano. Rũgano rwaku rũtariĩ atĩa? Rũgano rwaku rũikaire atĩa? Roho ũrĩa wanyuithirio nĩ mũthuri wa mbere rĩ, na mũtumia wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana, waũroririe kũ? Nĩ njũĩ nĩ wahonokire. We kwanja wĩ mũhonoku, tondũ kwanja kuma na wahonoka, ona ndahonoka rĩ, nĩ niĩ hũraga ndarama gwitũ kanitha-inĩ. Alafu nĩ nyinithagia mũno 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 mũhunjia agakena. Nĩ nyinithagia mũno mũno mũno, ona mũtumia mũtungatĩri nĩ anjiguagĩra ũiru. Ndenda ũhingũke maitho, ũhingũke meciria, na ndiroiga mũtirĩ ahonoku, tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Itanjĩragia atĩrĩrĩ,
thĩinĩ wanyu nũ ũrĩ wa attempt kwĩyũraga, nũ ũrĩ wageria kwĩyũraga, nũ ũrĩ na mwarĩ wa nyina wanageria kwĩyũraga, nũ ũrĩ na mũrũ wa nyina wanageria kwĩyũraga, nũ ũrĩ na mũthuri kana mũtumia wanageria kwĩyũraga, nũ ũrĩ watamũka kiugo tu koigani no ndĩyũrage njehere thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai arandeithagia ũhoro wa mĩario ya tũhũ ĩrĩa Saitani yoete agathiĩ gũtũthitanga nayo, na twahonoka rĩ he mĩario tũtoragire, na Saitani atũraga na maithori nĩ tondũ wa mĩario ĩyo akĩenda kũnyite, tondũ nĩ weherire, ona nĩ wariganĩirwo, angĩona nĩ mariganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Angĩrĩ matiririkanaga, itanjĩragia atĩrĩrĩ, nũ wanakorwo na marakara akoima hau agathiĩ agakora neighbor nĩ marakara, anyitĩte rũhiũ kana anyitĩte banga kana anyitĩte ciugo ndũrũ. Kwĩ maũndũ marecokera, kwĩ maũndũ Ngai egũthengia biũ ũtuĩke mũndũ mũkũre kũna, tondũ nĩ ũrĩ kawa lakini nimeokoka, lakini nasikia Ngai roho yangu iko na uchungu sana, nikiona fulani siwezi nikamsamehea, siwezi, na huwa najaribingi kumsamehea, lakini hiyo kitu inani no rĩrĩ kanitha-inĩ kwanyu nĩwe ũhũraga ndarama, nĩwe ũinithagia, nĩwe ũhoithagia, no ũhoro wa kuohanĩra wonaga mũtumia ũcio na ndũmwaragĩria, wonaga mũthuri ũcio na ndũmwaragĩria. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wa itũra rĩaku anakũigĩrĩra kĩgenyo ũkaigua kĩna ruo mũno, kĩgenyo kĩna ruo, ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo wĩ mũtumia wa ndigwa, wĩ single mother, wĩ mũthuri wĩ mwanake ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo gĩgagũtura, ona wona andũ acio ona ũmũthĩ ũyũ rĩ iguaga ũkomageithia, no wĩ mũhonoku, ndũrĩ na thĩna nao na ndũrĩ na ũndũ nao, we wĩ mũhonoku, na wona mũndũ ũcio wakũgerithĩirie ruo-inĩ rĩ ndũrenda kũmuohera, wetha mũndũ ũcio wakũng'aũranĩrie rĩ ndũrenda kũmuohera, ona nĩ waragia no kũiga mũndũ ũyũ ndimwendete tondũ wa mbere nĩ anjĩkire ona nona. Ngai araria ũhoro wa wendo ũrĩkũ? Ngai araria ũhoro wa kuohanĩra kũrĩkũ? Ngai araria ũhoro wa indo irĩkũ? Ngai araria ũhoro wa waganu ũrĩkũ? Ũyũ ũkĩrĩte njano wa table room, wa kitchen na wa bedroom. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga. Ngai akũrathime, Ngai akũririkane, tatiga gũtũũra ũkuĩte andũ a bamĩrĩ yanyu, tondũ nĩ mokagĩrĩra mamu wanyu, nĩ mokagĩrĩra baba wanyu, ona to gũkorwo nĩo marogire baba wanyu, mami wanyu, your brother ũrĩa mũkũrũ, tigana nao. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrekia kila kĩndũ, ariũ na ithe witũ, tondũ mbarĩ rĩroka tũtirĩ mĩtoria, twĩna gatigio, tũtirĩ mĩtoria. Angĩkorwo marakara ma Musa thutha wa mĩaka ĩyo yothe makũgũtha ihiga na kwarĩria ihiga, tandĩka hau kũgũtha ihiga, kwarĩria ihiga, mũraika ararũgama mbere ya Musa akuĩte, Saitani akarũgama mbere ya Musa akuĩte, atĩ mũndũ ũyũ nĩ witũ, tondũ mũndũ ũyũ marakara make nĩ mei mũno. Na warora ũkona nĩguo, na waririkana ũtungata wothe wa Isiraeli nginya no mũthĩ gũtirĩ ũringithanagio na wa Musa. Waririkana wĩra ũrĩa wothe mũthuri ũcio arutĩte, ndungata ĩyo ya Ngai arutĩte. Saitani akamwĩra ona wĩtĩkio ũyũ no witũ rĩ, nginya ũyũ rĩ, maathani marĩa agĩrĩte kũrĩa rĩ ndamahingirie, nĩ oraganire.
na nĩ ũndũ wa mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Ũguo rĩ, ũyũ rĩ nĩ arekanirie maathani nĩ marakara. Kakwanyu andũ marakaraga? Kaĩ kwanyu andũ moraganaga? Kaĩ kwanyu andũ matiathĩkaga andũ kwanyu? Nginya mũraika wa Ngai akĩambararia moko na igũrũ akiuga Ngai mũkani. Maũndũ marĩa Musa ekĩte nĩ maingĩ mega gũkĩra maya moru. Saitani ena rekodi yaku ya maũndũ mothe moru, na nĩmo maragiria umĩranie ngoro na Ngai. Nĩmo maragiria umĩranie ngoro na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na tondũ nĩ twĩriraga o mũthenya o mũthenya o mũthenya, nĩ twĩthambagia na thakame ya Jesu Kristo o mũthenya o mũthenya o mũthenya, ariũ na arĩa ithe witũ, na tũkeirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, menyerera hatigakorwo hena gatithio karĩa Saitani angĩgũcukĩra. Menyerera ndũkũranaga waganu wa kitchen, na ndũkũranaga waganu wa table room, na ndũkũranaga waganu wa bedroom. Bwana asifiwe sana. Ũkorwo nĩguo kagiria ũingĩre ikenero. Nĩ andũ igana manaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩruo, na ũkaroraga mũndũ ũcio wakũigĩrĩire kĩgenyo, ũkona mũndũ ũcio nĩ akũhĩtĩirie mũno, ũkaigua wĩna ruo mũno na mũndũ ũcio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, theria ngoro, mũrũ wa Ngai nĩ aragĩra kanitha. Theria meciria, mũrũ wa Ngai nĩ aragĩra kanitha. Kirĩrĩrio torie magerio na mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, maruo, rũmena, gũthũrwo, kirĩrĩria, tondũ mwene hinya nĩ ararehe rũhiũ rwa mbara thĩ. Tathikĩrĩria ũigue na ũnyite. Nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ mũndũ wa Ngai we. Tatiga kwagaga nĩ ũndũ. Tatiga kũnyita mũcara ũcio waku. Tatiga kũnyita mbeca icio ciaku. Tatiga kũnyita indo icio ciaku. Ngoro yaku nĩ wĩbataranĩtie. Meciria maku nĩmo mabataranĩtie matungate Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũkoretwo ho ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa marumaga Ngai na macambagia Ngai. Nĩ ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na andũ arĩa mokagĩrĩra wĩra wa Ngai. Wanekora ho ũkĩenda gũthatia kĩgongona kĩa Ngai. Wanekora ho ũkĩenda kũgũithia wĩra wa Ngai. Wanekora ho ũkĩorota ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ abatarĩtio nĩ meciria maku, nĩ abatarĩtio nĩ ngoro ĩyo yaku, nĩ abatarĩtio nĩ matua marĩa ũrorete gũtua. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, ũngĩacecwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũhonokio wĩ percentage ĩrĩkũ? Waganu wĩ percentage ĩrĩkũ? Na ndĩroiga mũtirĩ ahonoku, mũrĩ andũ akwa inyuĩ nĩ ndĩmũĩ. Bwana asifiwe sana. Gũthiĩ gũgĩthimwo kana gũgĩcorwo ngirabu, ũngĩonekana wĩha ũhonokio-inĩ, wĩrĩkagĩra rĩnji ĩrĩkũ we? Hallelujah. Thĩ ĩgũtuaga atĩa? Nature nĩ ũĩ wĩ mũhonoki, kana nature ĩkũĩ mũndũ wa kũrĩa na kũnyua, kana nature ĩkũĩ mũndũ wa gwĩka maũndũ ũguo atarĩ kĩharĩrĩro, kana nature harĩ ũrĩa ĩkũĩ no ĩkũrutĩre ũira yuge mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Atĩ ningĩ marakara ma Ngai matikahoa tiga o
hindi ria agakorwo ekite na akahingia o undu uria acirĩire gwika na ngoro yake. Tukumenya atia maundu maria me ngoro-ini ya Ngai? Ithuĩ tukumamenya atia na tukumataũkwo atia? Tondu kwĩ maundu me ngoro-ini ya Ngai ithuĩ tũtoĩ. Uria tugiragira maundu maya ngoro-ini ya Ngai nu ni Roho Mutheru wa Ngai. Uria tugiragira maundu maya ngoro-ini ya Ngai, uria ngoro ya Ngai ireciria riria irakarite muno, riria ikenete muno, mundu uria ugiraga undu ngoro-ini ya Ngai nu ni Roho Mutheru wa Ngai. Na maundu maria Ngai acirĩire gwika ri, angitiga gwika niki? Ni tondu wa nie kwimenya na gwitaũkwo, kumenya ndi mundu mwihia, kumenya ndi mundu mwaganu, ndi mawaganu njaganeire kitchen, ndi mawaganu njaganeire table room, ndi mawaganu njaganeire bedroom. Bwana asifiwe sana. Lefo ya waganu wakwa unginjitwo atia? Ngai tondu ni njui wi iguru muno njiguirira tha. Ngai wa andu aya tondu wi iguru muno tuiguirire tha. Itanjira atiriri, wabici ĩrĩa ũrutaga wĩra rĩ, ũiyaga kĩ? Nĩkĩ winukaga nakĩo? Nĩ mbeca ũiyaga? Nĩ intaneti ya gĩtonga gĩaku ũiyaga? He tũwĩra ũrutaga ũguo twa thirithiri tondu mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ? Nĩ mũũĩ mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhenanagia. Ngai witũ nĩ mwega. Maundu maria me ngoro-ini ya Ngai maria acirĩire gwika ri, we niwe ũngĩtũma matige gwĩkwo. Wakorwo wĩ mũtumia ũtuĩke mũtumia ki, wakorwo wĩ mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũme ki. Bwana asifiwe sana. No rũgamĩrĩre ũtumia waku, no rũgamĩrĩre ũndũrũme waku. Itanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ matua marĩkũ ũtuagĩrwo nĩ mũndũ? Nĩ matua marĩkũ ũtuagĩrwo nĩ mũndũ? Mũrata ũcio waku gũtuagĩra matua marĩa mega kana gũtuagĩra matua marĩa moru? Akuonagia njĩra ĩrĩa njega kana akuonagia njĩra ĩrĩa njũru? Wĩna meciria ma gwĩciria, wĩna meciria ma gwĩciria. Githĩ ti kĩo mũrũ wa ithe witũ Daudi akenire mamwĩra athiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, akiona haiya aya nĩ arata ma, ũyũ nĩ mũrata wa ma, anjerekagĩria o wega-inĩ mũtheri, anjerekagĩria kanjĩra nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, anyitaga kanjĩra nĩ tũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũyũ nĩ mũrata wa ma. Arata arĩa ũrũmagĩrĩra mũno mũno nĩ arĩkũ? Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkũnogetie mũno nĩ ũrĩkũ? Nĩ njũĩ andũ aingĩ manogaga nĩ gũteithia andũ ao, na andũ aingĩ manogaga nĩ gũteithia andũ arĩa mamakuhĩrĩirie. Na nĩ ũĩ, nĩ kũrĩ andũ monaga kaba mateithĩtie Gĩkũyũ na kũu gũkĩra mateithĩtie andũ ao. Ũkaigua ona baba witũ rĩ, ona kaba angĩateithirie andũ na kũu nja no ndagateithie mamu. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana ũguo. Ngai arotũteithia. Maũndũ marĩa Ngai acirĩire kũhingia ariũ na arĩ ithe witũ, menyerera nigetha ũmone ona maitho ũkĩhingia no matikahingia igũrũ rĩaku, ũmaigue na matũ akĩhingia no matikahingia igũrũ rĩaku. Ithingithia ciothe iria ciũkaga nĩ tondũ wa marakara ma Ngai cione na maitho, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. No ona kĩagerera haku nja, Ngai atũhonokie, Ngai witũ atũhonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũhonokie. Matũ maku to nginya maigue maũndũ marĩa mega moiki, maitho maku to nginya mone maũndũ marĩa mega moiki. No ũrathiĩ ũkĩhinga, reke ũhinge wone nĩma ũyũ nĩ Ngai ũraruta wĩra wake. Waigua ũkamenya nĩ ndĩraiguire Ngai ũrĩa arutĩte wĩra wake.
mwathani arotuiguirira tha tondu ngoro-ini ya Ngai ni kuri maundu Ngai acirĩire gwĩka, ni kuri maundu uri uhoti acirĩire gwĩka, no ni ndiretĩkia we matie kuhingira tondu ni maundu ma kung'aũrania andu aria aganu, ni maundu ma kung'aũrania waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai anduta muno uhoro wa mirimu gũgĩũka gũkĩa, na ũndũ ũcio nĩ ndĩwandĩkĩte ngoro-inĩ na meciria-inĩ tondũ ndĩrenda Ngai angũrĩrie ũndũ ũyũ ndipa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ Ngai anjarĩirie na mũgambo mĩgambo ĩngĩ, mĩrimũ ĩngĩ ona ndĩkũheo marĩtwa, mĩrimũ ĩngĩ na ndĩkũheo marĩtwa, mĩrimũ ĩngĩ ona ndĩkũheo marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ndĩkũheka marĩtwa, na yaheo rĩtwa ta mĩrimũ ta malaria yathire ta ĩngĩriganĩra, na Ngai andeithĩtie mũno atĩ HIV nĩ kwarahũka na design ĩngĩ, na Ngai akanjĩra nyanĩrĩre thĩ yothe na njĩre andũ aya athuri na atumia na anake na airĩtu mũrimũ ũyũ wa HIV njĩra ĩrĩa mwagerire ya gwetha trust condom ndĩakenirie Ngai nĩ gũka na njĩra ĩngĩ, na nĩ ũgũkorwo arĩ mũrimũ wĩ ruo mũno, mũrimũ wĩna thĩna mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, maya nĩ mahũra ma thĩ nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai akaria ũhoro wa mĩrimũ, maprofesa ma thĩ na mandagĩtarĩ matekũheta nginya kũmĩta marĩtwa. Nĩ ihinda rĩaku ũrũgame wega na wĩmenye. Na ndiroiga tũrĩ atheru maitho-inĩ ma Ngai, tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, no Ngai tondũ mahũra maya nĩ mũmerekeire thĩ, Ngai ũtũtigithũkanie namo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũtikuona ha kũũrĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrabatara roho wa Ngai akũguũrĩrie, atĩ ndũkuona ha kũũrĩra tondũ mũgĩciria kũũrĩra mwena wa irathĩro, marima ma irathĩro nĩ maihũru. Mũgĩciria kũũrĩra mwena wa ithũĩro, marima ma ithũĩro nĩ maihũru. Mũgĩciria kũũrĩra mwena wa mũhuro, mũhuro nĩ mũihũru no kanyira andũ. Mweciria mwambate rũgongo, mũgakora kũu nĩ kũihu. Ngai andeithĩtie na ũhoro wa kĩgunyũ. Kĩgunyũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai tondũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Kĩgunyũ nĩ gĩkwerekerio mĩgũnda-inĩ yanyu, na igunyũ iria Ngai ekũrekereria ihinda rĩrĩ cikũingĩra nginya kitchen kwanyu, cikũingĩra nginya bedroom kwanyu, cikũingĩra nginya table room kwanyu. Ũguo wathiĩ kũrĩra mũgũnda ũgakora kũihũrĩte igunyũ, wathiĩ kũingĩra kitchen ũgakora kũihũrĩte igunyũ, wathiĩ kũingĩra bedroom ũgakora kũihũrĩte igunyũ, tondũ marakara ma Ngai nĩ maingĩ. Na nĩ igunyũ ciĩna thithi na igunyũ ciĩna guoya. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũyũ nĩ ũkuonekana thĩ yothe, na igunyũ ici kũrĩa irio iria irarĩo nĩ mũndũ
itire na irio cia special no ni ikuria maita mana ma mundu uguo korwo mutu uriaga rita rimwe kana maita matatu kigunyũ kiu kiraria rita rimwe na gigatahia mutu kanuthu jikano anyita korwo uriaga mboga imwe wiki ugakora kigunyũ kiraria mboga igiri giki migunda ndiri kindu na wandike date ya umuthi na ithaa riri. Bwana asifiwe sana. Mirimu iri eguka ni ya mahura ma Ngai. Kihinda giki mirimu iri egukorwo ikirwarwo ni ya mahura ma Ngai, na ni kuri mirimu igukorwo iyo rutani wa Ngai. Saitani wathanini wa kuhura andu no tumumu na mehia na kuriganirwo, na ni kuri igongona rirutitwo iritu muno ria andu kuhura na gukirira wira wa Ngai. Nginya naria maria Ngai kuna merigwo na mage gwitaũkwo na mambiririe kunyarara Ngai. Tareke huthire kiugo giki ngokira rucini haha no ndoka kunyarara wira wori uri hinya handu horutani ni kunyarara ni kunyururia wira wa Ngai. Andu ni mekuriunga itherero na angi mariunge ruguru, angi mariunge kienda na aria angi rugongo, o makienda kuruta andu wega-ini wa Ngai. Ngai ni atuteithie. Ndiramwirire tuguthi kahora kahora tondu marakara ma Ngai ni maingi, na murimu urwarite ni tondu wa kuhurwo kiboko ni Ngai, ona ungi gukuma nduthiaga tondu ni worutani. Hau unyite muno na ni kuri menyekanaga. No murimu ikiirio kuma kusimu nigetha utebebe wira-ini wa Ngai waingata ucokaga kusimu, nikio iguaga mundu arahoirwo arahona. Bwana asifiwe sana. Ningi marakara ma Jehova matikahũa tiga o hindi iria agakorwo ekite na akahingia o undu uria acirĩire gwika na ngoro yake. Na riri matuko-ini ma kurigiriria niguo mugakuuka mumenye uhoro ucio wega. Uguo no gitaũkwo ni Ngai wega ukamenya wi matuko-ini mariku. Na ni kuri atumia ngatha matuite matua mega na marumu, ni kuri athuri matuite ajamba matuite matua mega na marumu, ni kuri anake njamba na iritu njamba matuite matua mega na marumu, makoiga tutigaruruka, ona Ngai uyu witu aga gutuhonokia tutikugaruruka. Ni kuri athamaki meguita maithori ni gukarario ni anake na iritu, ni kuri anene amatura mekurakara muno ni gukanario ni njamba cia anake na njamba cia iritu. Ni kuri mabishofu mekurakara ni gukanario ni tuiritu twa Sunday school. Ihi uguo roiga bishop witu tiguo, kwina Ngai matu-ini. Kuri andu mekuingatwo mawira-ini na angi mekweherio ni Ngai aria magiragia na magatuma wira wa Ngai ndugathie na mbere. Bwana asifiwe sana. We uraigua na we urathikiriria kugwatwo ni kirumi niwe tondu ni waigua maundu maya no ngoro yaku ndiramenda. Ngai arotuma matu maku maigue na ngoro yaku yende itue matua mega na marumu magutungata Ngai uria we. Ngai utacenjagia no tagarurukaga.
Ngai reke ngoro yakwa igue meciria makwa maigue hote gukwenda muno na ndue matua mega maku makioho-ini gia thi. Bwana asifiwe sana. Uyu muthamaki arothamakira ngoro yaku na arokuririkana. Mwathani arogocwo akuririkane. Ndugatongorio ni kigongona kia guoya ni gia Saitani. Guoya ni iherithia. Ndugatongorio ni kigongona kia waganu ni kia daimono. Ndugatongorio ni kigongona kia uici ni gia Saitani. Tongorio ni uhoro uria wa ma na kiugo kiria kia ma na Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno atorane hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Tondu marakara ma Ngai ni hindi ukumataukwo matuko-ini maya turi. Ni hindi ugutaukwo ni uria Ngai witu arenda. Reke itugiage na ihinda ta riri ria guthoma kiugo kia Ngai, ria kwaraniria kiugo kia Ngai, na ringihe na rigacire muno gukira ndereti iria ingi ciothe iheanagwo ni iheti, na ndereti iria ingi ciothe ikoragwo itari na kiguni maitho-ini ma mundu na mikira-ini ya maundu ya thino. Twakorererwo tugithoma watho uyu na kiugo giki tugithoma hatari Ngai turanyururia ari kwambararia turambararia uge wa Ngai. Ti theru Ngai uyu ndeguthinikania githingithia-ini gia thi. Ngai uyu ndekurekereria mirimu-ini. Ngai uyu ndekurekereria igunyo-ini ici na ni undu ukuhinga mukionagira. Ni nditumitwo kuri athamaki na Ngai ahe ndumiriri yao no gutwara. Ngai witu ni mwihokeku tondu Ngai ndarakaritio ni Kenya tu. Ngai arakaritio ni waganu uria uri thi ino. Ngai arakaritio ni mehia maria mari thi ino. Ngai arakaritio ni waganu uria uri mabururi maria matongu muno na waganu uria uri mabururi maria mathini muno. Bwana asifiwe sana. Ngai arakaritio ni uici uria thamaki maraiya, uria tongoria mangiia, uria indo cia thirikari ingĩiywo, uria indo cia kaunti ingĩiywo bũrũri-inĩ Kenya na mabũrũri ma nanja. Waganu ũcio nĩ ũmwe. Ngai arotũiguĩrĩra tha atĩ matukũ-inĩ maya makũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka, nĩguo tũgũkuũka tumenye uria marakara ma Ngai matariĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndugathake na Ngai uyu tondu ni Ngai. Ndugathake na Ngai uyu ati ningi marakara ma Jehova matikahoa hoa. Marakara ma Ngai matikuhoa hoa, no mahoa hoire andu othe mangigaruruka mamucokerere. Tugaruruke tucokerere Jehova Ngai witu. Ngai tutigithukanie na igongona ici cia waganu. Ni tunyaririre, ni tunogetie, ni tunogete ni waganu, ni tunogete ni uici, ni tunogete ni gucumikira, ni tunogete Mwathani ni kuigua maundu mari magigi. Twiririirie o uthamaki waku uria utari hindi ucenjagia kana ukagaruruka. Bwana asifiwe sana. Nijui wina micoro mingi weekend ino. Nijui wina mibango mingi weekend ino. Ingikorwo ti ya kugocithia Ngai bangura. Angikorwo ni ya guthi kuria na kunyua na arata, rĩti ihinda rĩa kũrĩanĩra na arata na kũnyuanĩra nao. Rĩndĩ ihinda rĩa guthi keheri-inĩ ũkeima. Nĩ ihinda rĩa guthi keheri-inĩ ũkeyaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhumba nguo ya ũthingu na ũtheru na kwĩikaria. No wĩhote. Tiga kuona tũtangĩhota, no wĩhote. Ũyũ mũrĩithi mwega na mũthamaki wa thamaki ndarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagaruruka.
na tondu rigo marakara make matikuhoa hoa nie no ndume marakara ma Ngai mahoa hoe ni tondu wa kurugama njira-ini ciake kurugama uthingu-ini wake no theru-ini wa Ngai uria we Mwathani arogocwo muno ira turaririe na mutumia umwe bathi-ini ngari-ini na weranjire ngari-ini bathi-ini ya guthie Ngako ikaga turakau ranjire getagwo enga matatu-ini niguo turaririe nake aranjira kwi hindi onukaga mwiri kunuka mwiri aikarite uguo kona hane hambiririe kunuka kahora kahora agathambia konura agiciria ni karonda akiona ningi mwena uyu ni hoka ni onuka guoko na onuka guothe undu ati nginya ndwara ciaimire. Bwana asifiwe sana. Na akigia na thina ucio mwiri na gituika ni aronuka mwiri akiuria Ngai uu ni atia akira Ngai mwiri uyu wakwa ri uronuka niki urenda kunduta atia ni ndumiriri iriku uranginyiria ni undu uriku uranjira ni undu uriku unjirite njike ngaga gwika ndonuka mwiri niki na ndaranuka akeruha uria mundu akiruhaga haha kana agakeruha kona mundu ndirarika murimu ucio witagwo ate ni mukundirikania aranjirire mundu wa Ngai reke ngwire ndonukire ngire mone kuma haria ndi. Bwana asifiwe sana. Andu othe itura makiuga ni kirumi makiuga etuaga ni muhoi Ngai etuaga ni mwitikia reke tuone agitofora na andu ao nginya makaharagiriria mathiko. Mwathani arogocwo akijira ndaguthukire rimwe TV-ini niguo aranjiraga na ni aturagia kiria kiu waguthukire TV-ini ukihoera nginya mirimu ya ngothi no ndiraririkanaga ni undu itararirikana njuga ndiraririkana no kiario horo wa Ayubu na ruo ruingi muno na thina muingi muno no kiuga ni ihinda ria Ayubu aria mekuo mahonio miri na mahonio ngothi ciao ihinda ni ria kinya. Bwana asifiwe sana. Ihinda ni ria kinya Ayubu oime kiara-ini ati niguo ndoigire na ngiuga Ayubu coka mucii tigana na arata ni wona no magute tigana na andu anyu ni wona no magutiganirie ati atumia mokaga kumuona makamba gucukana na hau akiiguaga akanitha makoigaga no menyere ndugagithi kumuonia maithori na ndukamukuhiririe ndagagitugwatie mirimu ino ya ngothi na nio mathire kumuona ucio ne kwenda kuimenyerero ni nukuri andu matoyo uhoro wa mihehu ati no muthenya wa mwisho uria kanitha wa wathire kumuona magitiro the makiuga riu haria kinyite ri ni mukwenda mumenyerere muno na no akimenya turi andu a Ngai na twiritwo tuthiage na ugi. Bwana asifiwe sana. Mawira mangi ni mekiraga ngoro na yakwa hinya tondu na ndingiririkana na ni hindi ndirera Ayubu acoke mucii tondu ni gutiganirio ni arata na arata aria maroka kuriwe na kinyururi na maroka kumenya mathiko ni mari na ngwere ingi maigana na no gatuika turecera hindi ya mathiko ndirikanu igitikiumi kiraruirwo muno thiko ici
turecera wa mathiko turecera wa thiko mugwanja inyanya nikio rona andu moyaga mundu wao ukoya sister yaku ukoiga ciigiko na itirio kabi tondu na iya igucoka mucii mbeca icio cia macaka irari o tau Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha rĩu andũ nĩ matiganĩirie mũtumia ũyũ na agĩkorwo condition-inĩ njũru mũthuri wake athiaga kũracia na ũtukũ na mũthenya tondũ eciragia nĩ rũracio rũramũrĩ githĩ ndona twĩciragia o ta andũ tene kwaga kũracia na by good luck aciari othe meho ona ũmũthĩ nĩguo aranjĩrire no ithe wao athi kũrĩa kĩo niĩ njũĩ ndĩ mũhoi Ngai na njũĩ mũirĩtu wakwa nĩ mũhoi Ngai rĩrĩ ndirona arĩ igerio rĩa rũracio rĩrĩ ndirona arĩ igerio rĩa Ngai akĩenda kũmũtua kĩrĩa arenda kũmũtua mwanake akarigwo batha-inĩ rũna nĩ etĩkia kũngĩra Bwana asifiwe sana indo ici nĩ nguoya tondũ nĩ cioyagwo no ndikuoya nĩgetha mwarĩ wakwa hona ndekũhonio nĩ mbũri ĩno ndekũhonio nĩ nyama ĩno twacina haha ndekũhonio nĩ soda ici tũranyua nĩ ndacioya tondũ nĩ cioyagwo na nĩ mokire no ũguo mũreciria tiguo magĩtwara indo kwa mũirĩtu magakoraga marathi kũhunjĩrio ũguo mũreciria tiguo no ũguo mũĩ tiguo ndarĩ na thirĩ na nĩ arandirikanirie mũno aranjĩra nĩ woigire handũ tigai meciria mathũku tigai kũhoya kĩrĩra kũrĩa gũtarĩ na ngiuga atĩ andũ marathi kũhoya kĩrĩra kwa Herode makoragithia nake no ihinda rĩrĩ atĩ ingiuga maroragithia nginya irĩtu tondũ marathi kũhoya kĩrĩra kwa Herode ta ogĩa ta Njata tigai kũhoya kĩrĩra kũrĩa gĩtarĩ mwathani nĩ arakarĩte tondũ tũtirahoya kĩrĩra gĩa tũgĩikũrũka Misiri ũrĩa maandĩko maroiga harĩ Ngai tũrahoya kĩrĩra kũrĩ andũ tũrahoya kĩrĩra kũrĩ andũ matarĩ na kĩo no mareciria mena kĩo mathoma raini igĩrĩ cia Biblia makona nĩ macinyita na maraciuga ta poemu nawe ũgeciragia moe Biblia yothe tũkahĩngĩcĩka atĩ mũtumia ũcio fellowship yaharĩrĩirio gwake nĩ yatĩrire tondũ andũ nĩ meranire hihi nyina wa ng'ania nĩ ehĩrwo mũno nyina wa ng'ania nĩ arwara mũno rekei twambe tũmũhe ihinda no reke ngwĩre kwĩ Ngai tondũ nĩ akinyirwo handũ akĩremwo nĩ gũkĩra gĩtanda no mũthenya ũcio nĩguo oimire gĩtanda na ngothi ĩkĩambĩrĩria kũũma Ayubu akĩhona etagwo nĩ mũthuri wake Ayubu wa Gĩthirĩ ũndũ ũcio ũratheketie mũno no nĩ ahonoki nĩ ahoi Ngai matiugaga ũndũ ũcio na kĩnyũrũri nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga ũndũ njigue nĩ kĩnyũrũri na kũrĩ mũndũ ũngiuga ũndũ menye nĩ gĩkeno we wĩtagwo Ayubu wa Bishop John Gĩthirĩ tondũ mũthenya ũrĩa gũthũkire noguo wokĩrire Bwana asifiwe sana rĩu arakĩnjĩraga warĩ ũrutani warĩ mũrimũ wa ũrutani warĩ mũrimũ wa gũtũma nyũmba yake ĩkuhĩrĩrie Ngai mũno mũirĩtu wake amũrorire mũrwaru akĩmũringithania na mũhonu mũirĩtu athomete science mũno ona mũthĩ no mũthomu akiuga nĩ kũrĩ Ngai kwaya gũkorwo mũrimũ ũyũ nyina ageraga thĩinĩ waguo ũkũre mware nĩ kũrĩ Ngai mami nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai baba tũbatiĩ nĩ gũtungata nyũmba ĩno nĩ kũrĩ mwene hinya na nĩ kũrĩ mwene ũhoti marakara ma Ngai marĩa me ngoro-inĩ yake rekei tũreke mahũahũe tũgarũrũkĩre Ngai ũrĩa we na tũtungate Ngai ũrĩa we Bwana asifiwe sana nĩgetha hinya no tonania wa Ngai witũ wonekane ihinda nĩ ikinyu tũthome kiugo kĩa Ngai tũigue kiugo kĩa Ngai tutwarane na kĩũrĩa Ngai ũyũ arenda
mathaa maingĩ reke ngoro citũ ikoragwo ikuĩte Mwathani mathaa mothe, tiga ukorwo ukuĩte mũndũ. Rĩu ti ihinda rĩa accommodate itho yaku ngoro-inĩ yaku. Nĩ waigua maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ marakara ma Jehova matikahũahũa, tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa ciirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21, na ndona mathaa maitũ no mathiangu. Reke tũthome, ona twathoma kĩrũmanĩrĩrio hatirĩ thĩna. Anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, kururĩra hau. No nĩ kwĩhĩka, haha ũnyite mũno, nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Niĩ ndiaririe nao kururĩra, na no marathaga mohoro. Niĩ ndiaririe nao, no marathaga mohoro. Ndĩrerire Ngai ahe ũũgĩ wa gũtũma mũtaũkagwo nĩ ciugo ikĩario iria cia ma. Ahe ũũgĩ wa kũmũthomithia nĩgetha mũtaũkwo mohoro makĩrathwo, mũgataũkagwo nĩ morathi marĩa mama. We ũgataũkagwo. Ngai akũhe ũũgĩ na ũmenyo. Mũndũ arũgamĩte kĩgongona-inĩ ũguo akĩruta ũira, Ngai agakũhe ũtaũku ũkaguũkĩrwo, na ũkamenya mũndũ ũrĩa ndarĩ Ngai-inĩ ona akorwo nĩ aragweta rĩtwa rĩa Ngai. He mĩthingi yahandĩtwo harĩa kabere nĩ arĩa mambĩrĩirie ũhoro wa makanitha ma kĩroho, atĩ mũndũ agweta Jesu Kristo nĩ njohi-inĩ akahonokio, one ũmaraĩ-inĩ ona arĩa ũthari-inĩ akahonokio. Mĩthingi ĩyo nĩ yamerire thĩinĩ witũ, na nĩkĩo tũtihotaga gũkũrana Petro ũrĩa we, Paulo ũrĩa we, tũtihotaga gũkũrana Jeremia ũrĩa we, tondũ othe maragweta rĩtwa rĩa Jesu witũ. No Jeremia ũyũ wa ihinda rĩrĩ nĩ mwaganu, Jeremia ũyũ wa ihinda rĩrĩ nĩ mwĩhia, tũtirakũrana. Tondũ kwĩ hĩndĩ twathomithirio ũhoro wa rungu rwa iria, ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, no keragwo wĩ kĩrabu-inĩ ona gacũcũ gakũrũ goka ũkĩnyua njohi, gwakera cindwe katika jina la Yesu Kristo. Ũguo mũndũ wothe ũrarũgama kuga katika jina la Yesu Kristo, tũkĩaga kũmũtaũkwo na tũkĩaga gũtaũkwo nĩ ithaga rĩa ngoma rĩehanda rĩa kuoha andũ meciria matukũ marĩa megũka. Tondũ Saitani akoragwo na statistics cia mĩaka ĩroka. Bwana asifiwe sana. Strategy iria mahũthagĩra, nĩ mahũthagĩra strategy ya kũhanda ũmũthĩ ũndũ ũkagia kanitha rũciũ, na kanitha na ithuĩ tũtiragĩa na strategy ya kũhanda ũndũ ũgoka rũciũ. No Ngai nĩ egũtũteithia. Kanitha ũrĩa tũkũhanda ũmũthĩ ndũkagiĩka rũciũ. Kĩrĩa tũkũhanda ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, receive katika jina la Yesu Kristo. Nĩ kiugo kĩna mũthingi wa Ngai, kiugo kĩambĩte gũkuohora, kiugo kĩambĩte kũnjohora na kwenda kiugo kĩa Ngai, kwenda gũthoma ũhoro wa Ngai. Atĩ anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie. Bwana asifiwe sana. Ti niĩ ndamarekirie. No ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũgwati mũno, tondũ ti othe megũtaũkwo na ti othe mekũmenya. Bwana asifiwe sana. No ti Ngai wamarekirie. Nowe ndagĩka-inĩ ĩno, ũyũ nĩ mũthingi ũramera, nĩ thuna ĩramera, we ũĩ nĩ mũndũ wa Ngai, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ, ona ũkaina rwĩmbo. No mũndũ ũyũ thĩinĩ wake akũrũkĩte ta njũĩ ndĩani, na akoroketio nĩ mbeca, agakorokio nĩ andũ athĩ, nĩ atumia,
gakonokio ni arume tondu he muthingi ni aramenya akuhenia ni muhonoku okumuma thutha na nikio gitumaga wone na hindi ya ithurano na ni ndakwirite na ithurano itanakinya ateti othe ni mahonokaga mwathani arogoco na mararaga makiruta kabasi ka Bible tukuna atumia yao ndathie kuna kuhoya kurari ngarugama na kabasi ka Bible ukariganira atiriri ona Jesu agerithio ni Saitani na maandiko Yesu akamwira ni kwandike Saitani kama ihino no kwandike ni agalala ikake Bwana asifiwe sana tukiaga gutaukwo ni mugambo wa kiugo kiega ete toaria majetaga mwathani uyu to acio kiu tukieheria Bwana asifiwe sana tukiaga gutaukwo ni andu aria Ngai areketie tukambiriria kuroraga maundu na maitho ma mwiri uingi wa andu uingi wa subscribers uingi wa kuihuria andu kanitha uingi wa utonga tukona hau tari ho Ngai ari na mundu akamenya udini uria wa mari ni kurora ciana cia ndigwa mundu akonania ciana cia ndigwa arathomithia ciana cia ndigwa araheirio no akariganirwo ningi mwena uyu ungi ati uria guoko gwaku kuo motho kureka gutikamenyithie kuo rio no we ni arenda muone ni kuri mundu ungiheana ciringi 5 age gucionania YouTube-ini kana Facebook-ini arari akirio ni nda one hau ni ararucire wira Bwana asifiwe sana na muraigua ali na reide bitu ihinda riria turatura Ngai ni atuhe utauku wa anabii acio ri tini ndamarekirie ati ni kwihika mehikire o ene ta mundu uria mundu eciragia na ndimwiraga akehika akohiga akamenya ndagerera haha andu amakiwa makinya hare gukonde na andu 500 na nimekugucirio ni kirindi Bwana asifiwe sana makihika o ene ni ndiaririe nao na no marathaga mohoro Bwana asifiwe sana Ngai ni atuteithie we nduraririkana kuhinde kiugo Sidwe kiari iguru muno nwaririkana Sidwe katika jina la Yesu Kristo ni tondu uria twathomithitio uhoro wa hoi wa mihianano wa devil worshipper wa rungu rwa iria kuria guthiagwo na neguo hari kindu kia handirwo hindi iyo onabii muingi wa mathara wa handirwo hindi iyo ni hindi uramera na wandu makieherio kiugo-ini kia Ngai magitigirwo kiugo Sidwe katika jina la Yesu Kristo tondu guo niguo twarutitwo hagioka undu ungi ningi ukihandwo muthingi ungi wa kwendia anointing oil ona riu no ndironire Mombasa mai no marendio tumai ni turendio na ni kuri andu maraima guku makagira tumai Mombasa na ni turi thoma uhoro wa mai macio matiikaga undu nja ya Biblia edifei na mai ni kikigoro difei na mai ni kikigoro tajirai Bwana asifiwe sana no difei ya thondeko kana ya Galili ndiendirio tondu thondekirwo ya mai uhoro uti wa biashara ari na reide witu uheanitwo tuheane tuhu ati ni kwihika mehikire ni raigure kigo kiroiga ni kwihika mehikire o ene ugu mundu ni kwihike hikire ndagate chance ya kwambiriria kanitha mundu ni kwihike hikire ya kuhingura kanitha mundu no ti mwito Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuteithie Ngai witu ni aritha anabii acio ri tini ndamarekirie no ni kwihika mehikire o ene ni ndiaririe nao
na no marathaga mohoro taru guku gwitu Theophilus tukiambiriria ni kuri atumia mari front line na muno mendaga kuhingisa andu aria online maria mabururi manaja tondu mwendete Ngai na Ngai amurathime okay ithanitio tondu wa muona Keina ni ukumenya ungione Theophilus ni mwega ungione kuria kungi ni mwega ugatego meciria ugataho meciria no matiriho na tondu na ithi ni turi watho ndukagutherua totia no Ngai uyu okaga thengia kahora na ndugeciria ati mathengio matigwithigudange ndugeciria ati Herode atwira Jesu mena Pilato gutia ciarirwo thamaki angi matamwendete ati wiciria riu meguka thutha wa Pilato ni mekwenda Jesu ni bara mwathani arotuteithia rekei tuthomage kiugo kia Ngai hamwe roho wa Ngai agatuteithia na agatutaurira maandiko nie hamwe nawe tugathoma kiugo kia Ngai uria kiri na tukorania kana we ni wonete uguo twathoma haha ni wonete uguo tondu ithuothe twi andu aria mekuo marugama maruta wira na moiga Jesu ni mwathani ni Ngai na ria moka kuhoya kule na ritwa ria mwathani tukamahe tondu ni Ngai we ni we wina mahitia tondu ratwiria horo nduratwiria kirira na nduri na roho wa gukurana discerning spirit hauna twaria othe magitaga mwathani uyu mekaga kuringana na uria Ngai arenda magatonyo thamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwara na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ati anabii acio ri tini ndamarekirie no nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mehĩkĩte wĩra-inĩ ũyũ nigetha matigateange chance. Nĩ tũrĩ ũngĩigua kwĩrũ ciĩna mbeca wĩhĩke gũthiĩ kũgũra macini ya kwĩrũ gũthiĩ gũtũrĩkia kwĩrũ tondũ wehĩka nĩ ũkũgĩa mbeca mbere. Uguo nĩguo andũ marehĩka wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka aingĩ me handũ mathiĩ haha ũguo Thika Road magathimirwo tũkaitwa 150 maingĩraga kũu magakĩrwo makanitha magekwo atĩa aini ahunjia ũkona mũndũ nĩoimĩra tondũ andũ matirateng'erania na andũ makona Ngai, andũ marateng'erania na ũtonga kiugo-inĩ. Andũ marateng'erania na ũtonga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kwĩhĩka marehĩka. Nĩ watuĩka witũ tũgũgwakĩra kanitha tũgũthakarĩrie maũndũ marĩa marĩ kuo magongona marĩa mathiaga kũrutwo Mombatha ĩno ndũngĩtĩkia. Mawĩra marĩa mathiaga kũrutwo Kitui ĩno Naivasha kũrĩa kũngĩ ndũngĩtĩkia. Gĩthũngũri haha ndũngĩtĩkia tondũ andũ marenda kwĩhĩka ũtonga-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ weciria atĩ ithuĩ tũticambagio ta ithuĩ tũcambagio mũno. Mwathani arogocwo. Na kũrĩ andũ mahũranagĩra thimũ ũmũthĩ nĩ ũmũthikĩrĩirie ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma kĩnyũrũri na Ngai agakũguũrĩria nĩ wona ũyũ tiga nake nĩ egũkweherera nĩ wona ũyũ. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndũre Ngai-inĩ tondũ Ngai ndarĩ ahitha ndundu ya thũ na mũrata, mũndũ ũgũikara na mũndũ ũtegũikara. He hĩndĩ ĩmwe twaikarire thĩ na Reverend Rachel ngĩmwĩra nĩ wona ũyũ haha mĩaka 2 nĩ wona atĩ nĩ wona ũyũ haha ihinda inyinyi nĩ wona ũyũ ageka ũndũ mũna na mũna nĩ wona ũyũ kanitha nĩ wagĩra mũndũ ũcio nĩ aratongoria wega nyĩmbo nĩ wona rĩu ũcio rwĩmbo rũu ndarĩ ho tondũ kĩrĩa arenda thĩiniĩ nĩ ekwaga. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩndĩ gĩkũmuoya mũheani kĩrĩra, kĩrĩndĩ gĩkũmuoya mũhunjia,
no mwene kionekire getheo Philas ni ataririo to Ngai ndangireka kioneki giake kibacane uyu wina ke ihinda inini uyu athie ni agathia agagena ni agacoka na goke nyihitie uyu uri Ngai agagutariria maundu mega ona haha woro-ini ni wona uyu ti wanyu ona ndangireka uria ciringi yake onde mwe no ni uri koragwo wa mbere kuhura ruhi bishop ni turathimaga na go comment ni getha ritwa ria kirigwetwo Bwana asifiwe sana no ti waku mutiri kindu na kimwe munyitithanitio nake na kioneke hau muri ya nguru hau akani wa karimi kuhotithia Israeli bara riu rigikate Bwana asifiwe sana ukoraga wina andu igana ria 27 no andu aria serious ni andu 10 andu 97 mutiri hamwe mwathani rotuigwirira tha tondu kaira hairo ndungi kinya ndiratheka ndi nyiki na Ngai akindariria na ndiraigua guteka muno na ndirakena muno ati nona kihunjio kingi kiri hunjagia ni kiriagwo na gikarutwo nyimbo yuria Ngai hao niguo andu angi maguthikagiria marute rwimbo andu tondu Ngai ndakuhithaga ndundu na ndungigiria mundu haleluya ariu na rithe witu tareke twambe tukinyie kiugo giki haha ni tugathoma mandi mwathani arogocwo Ngai atwitikiria na twihokerai na Ngai atwitikiria hwa-ini no tugutungana kimia giki Ngai ni atwihokeire na giki kingi na kingi na matuko mothe maria meguka atathina kiugo giki uthi ukimeditataga kiugo giki na wanirira na mugambo munene na uge thutha wakwa wi hau uri ona okorwo ndikuigua ni nguona na maitho ma ngoro anabii acio ri ti nie ndamarekirie no ni kwihika mehikire o ene nie ndiaririe nao na no marathaga mohoro take gucokerera ringi anabii acio ri ti nie ndamarekirie no ni kwihika mehikire o ene nie ndiaririe nao na no marathaga mohoro ndukiuge ameni na wire Ngai ni gutwitikiria thiku icinya gukorwo twi mahoya-ini ma rucini ucio kiri ndo wa gucokeria Ngai ngatho ini uramenya tukoragwo bara-ini ni uramenya tukoragwo ruo-ini ni umenyaga ni tukoragwo mahoya-ini maritu ni tondu waku ni umenyaga ringi ona ni ukagira ugethamba no kaigua fiu muthe ni nguingira ukerwo sa thaithana hindi yo nawe niguo wakoma ugoka ukarora ukona ndari life ukeherera na ni gucokera giki kiugo tugiturite tucokerete kuma kiambiriria nginya kuguriria hata kiri kingi giguka kigeni ona ha turathoma hakiri hathomo Bwana asifiwe sana ni wamenya tutingiaga kuingira woro-ini ni tondu wa uremi ni uyu uria twendete wira uyu no ni uyu bara ni ikoragwo ci nyingi ona kiriki wonaga ringi ni tuka kwaigua ka internet ni karehe thina ugaikara haha gati-ini gaka ukambiriria kuhoya tondu internet ni karehire thina tondu nawe ni yo forcire kuingira okenie kirinde giki ni uyi riria gukira waingira woro-ini wajaga kana wagareparete cokeria Ngai ngatho ira Ngai gitira ndungata ici tondu wira uyu wambiriirio ni Ngai na no we ugoka kuurikia Ngai ni mwihokeku wira uyu wambiriirio ni mwene uhoti na ni we ugoka kuurikia ndukae gukuaga ngoro ndukae kuragwo ni hinya niwe nawe ukoragwo hetwo ihinda ria kurugama mwanya-ini o uguo nguthaithanagirira
ogo thaithanagirira wiho kana itariho nie no guthaithanagirira ndi woro-ini kana itari woro-ini no nguhoyagira Ngai. Ngai aromurathima ungikorwo wi hau na ni ukuruta sadaka yaku thimu-ini ici, thimu-ini ya Reverend, thimu-ini ya paybill number, reke njarie kirathimo. Ngai tondu ni uri hinya no hoti, ndaria kirathimo kuri aria marutaga indo ciao thimu-ini ici ciakwa, thimu-ini ya paybill number, account number ini ya kanitha na thimu-ini ya ndungata na ngombo ya wira waku Reverend Lecho. Ndaria kirathimo ni kuri andu matanogaga ni kuruta indo ciao, ni kuri angi matangiruta tutari woro-ini, ni kuri angi marutaga tondu ni wa matha. Andu a mithemba yothe ni utuhete. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya, ndaria kirathimo iguru ria aria matumaga mbeca ciao ikaingira thimu-ini ici. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria marutaga mbeca ciao ikaingira paybill number-ini. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria manyitagirira wira uyu ni tondu ni wa matha. Iguru ria andu aria uhikahikaga makariha mathire. Ndaria kirathimo iguru riao. Iguru ria andu aria uhikahikaga makariha tithe ciao na first fruit ciao. Ndaria kirathimo iguru riao. Iguru ria andu aria uririkanagia kunyitirira wira uyu twikuona tutari kuo. Ndaria kirathimo na tondu ni uri tha Mwathani wigocithie. Ici ni ndungata na ngombo cia wira waku, reke marugame wega kiugo-ini giaku. Uru uria wi ngoro-ini yaku, marakara maku maria me ngoro-ini yaku tondu boiga matikuhoa hoa, ndukareke matukinyirira Mwathani. Twaguthaitha turirikane, twaguthaitha Ngai wa iguru tuhonokie, tuhonokie kuri mirimu ino miuru, tuhonokie kuri igunyu ici urorete kurekereria thi, tuhonokie Ngai kigongona kia matu-ini, tuhonokie mawaganu-ini maria tureka twi thiini wa kitchen, mawaganu maria tureka twi thiini wa table room na bedroom, mawaganu ma design ciothe niguo urenda gutwira tuhonokie thiini wamo. Njiguirira tha Ngai, njiguirira tha ni mundu mwihia, njiguirira tha Mwathani, iguirira athuri aya tha na atumia tha na anake na airitu na ciana. Tuiguirire tha no tuhe ihinda ringi, ureke tugutungate we Ngai wa iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Kanitha wa Theophilus Church ndukuinainio ni Saitani, ndukugwithio ni ngoma. Kigongona gia Theophilus TV, kigongona gia Theophilus Church ki moko-ini maku. Mibango yothe kibangirwo ni anake, ni airitu, ni athuri na atumia ona ciana ndigukinyanira. Ndathakia micemanio ya andu aria mendaga kunuha wira waku, ndathakia micemanio ya andu aria mendaga gutunuha, ithuĩ tutigukinyirika to twina ugitiri wa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wira ũyũ wi moko-ini maku, wigocithie naguo. Ndungata ici ikiumagara na ikihunduka, Jehova ndaria kirathimo iguru riao, makiruta indo ciao, Jehova marĩithagie no kamamenyagirira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV,